pastor wetu Pastor Frank na kanisa letu la online. Na mnajua kanisa letu la online limesimama sana na hii huduma sana. You've really stood with us. Mumetusaidia, mumesimama na huduma hii sana. Na Pastor Frank nilimtuma, ilikuwa Thursday ama Wednesday niliwatuma na Njoroge James, kwa sababu mnajua kuna mama alijifungua hapa, alifariki akijifungua, lakini mtoto wake ako na ako salama, ako hospitalini. Na dada yake najua pia anaabudu hapa. Ako wapi dada huyo mama? Najua anaabudu hapa pamoja na sisi. Hakuja leo, maybe kwa sababu wako na katoto kadogo, na nikamtuma na wakaenda wakafanya kazi nzuri. Na hiyo ndiyo kazi ya kanisa, kusupport washirika wake ili wasipitie hali ngumu. Na torado yeto ni muhothaga ashirika JCM thina tocio woka ti andu agwikagirwo micango wiki ng'ima tucambage, ni tukarugama na family yo maundu macio magathira. Na kwa hivyo nashukuru sana Pastor Frank kwa ile kazi mlienda mkafanya pamoja na our admin, na jina la Mungu likasifiwa sana huko. And also I want to thank God for you. Pia ningependa kushukuru wale tulikuwa nao na nyuki na tukaeneza injili na raha. Sisi tulisema kwa sababu Kafagara inaitwa raha, tutakuwa tunawaomba unga, tunaenda kusimama na watu huko tukihubiri, na hiyo injili inafanya kazi. Na watu wengi sana wamejoin makanisa yetu ya mahali kokote ambapo tunapitia, kama na nyuki, kanisa letu la Chaka, kanisa letu la Murang'a, Kagio, huku mahali kote ambapo tulipita, na bado tunaendelea na hiyo injili na hatutaacha. Praise the name of the Lord. Pia ningependa kushukuru wazee wote. Hebu wazee wote wasimame. Kama ukijiangalia unasikia wewe ni mzee, wewe ni gwathukire, hata kuga wazee wasimame, uone mundurume utararugama na ni guthuka gwathukire. Nataka nishukuru hawa wazee kwa sababu siku ya Monday our patron alikuwa Mombasa, our chairman huyu na Mr. Charles wene gwitua wetuaga wi mukuru huyu ari na Kenyatha. Mr. Charles atengerire agicindana ke guku, na ngiuria mama Ken mainuka, Ken niwe wathuaga, baba oda athuaga, na tukawa na wakati mzuri tukirianira, tukihura mufira, tukikena, tukitengerania kou. Na ni muonire bishop wanyu to go support timu ne muru haha no ni hari timu ya Brayo, timu yoyothe yetagwo Red. Kama ulikuwa wa Red mkono juu, kanitha andu acio the moya moko ni mikora. Matogoretio ni uyu. Ithuĩ twathakire nao mubira na nindafungire bao ya mwena witu, no uria mekite marugamite kamuteinĩ niguo gacie marugamite kamuteinĩ twathakari makaruta mundu na magekira tutekumenya. Riu timu yao ndiahumaga tiguo, no Ngai ni acokire agituteithia. Mahurirwo ni timu ya Mr. Charles ria muico, mahurirwo, Ngai agiteithia agitunyitira andu aya, but we had fun. Mungu wetu awabariki na muturie wega-ini uyu, no toria tweranire kuria kwa Ngai gutire kuma. Mungu awabariki sana. Sasa next ni akina mama. Na tondu muri aingi
ni gwetha turetha kuria mugathie tondu kuu twari aiko athuri twari athuri kindu 1,500 na inyu atumia mukoragwo mwingiri twendi guku ri riu inyu no mutwarirwo kiwanja ta Kasarani riu mutu itikirie twethe kiwanja kuria mugeka atia mugathie tondu muri aingi no na inyu ni mukarugirwo muno na ni mukaria ni tugathura thuri igana na moke mathinje tondu inyu mutingigithinja na mukirie na mukene na mutindanie he undu mwe ndironire gutindania ni kuratuma andu mamenyane. Kama mimi nilikutana na wazee wengi na waonanga tu nikihubiri, lakini hatujawahi kuwa close. Sasa kukuwa close, unamjua mpaka jina yake, anaishi wapi, ameoa hajaoa. Praise the name of the Lord. Na mimi nikashukuru Mungu sana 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 sana. Na hideo dainuka ndathiago no nä ngå cokeria mutumia ũyũ wakwa ngatho tondu na athuri nä tå batiä gå coka kiwanja kä u masaji marä a ndacemanirie namo njokia itu kiwanja kä u onokorwo ngå teng'era ndä wika takwä ra ndakomirie å guo ngĩigua maguta ng'ong'o ngĩigua kuma ngĩkora nja kũharũrũkwo na niĩ ũguo ũngĩokire wethe bishop wanyu hau hatiarĩ ndagamba gatambũri ĩrarutwo rũĩ tarĩ rĩnjĩtwo ngingo tige horo ũcio na nĩ tũbatiĩ gũcokera kaũndũ kau athuri angĩkorwo ndainũka nĩguo kũrĩthiaga ũguo Mr. Charles rũcio nĩ tũcoke kiwanja kĩu. Praise the name of the Lord. Nimeshukuru sana wazee wa kanisa hili na ndakenire ni ulia mwaririe and your leadership Mr. Charles, munaenda na munaendelea vizuri. Praise the name of the Lord. Nindamea tuwe na maundu maingi tungearia, lakini ningepe eko Mwaura wa Moro. Etako Mwaura wa Moro. Yuria uka uyu uri twiko uri ajerire ni bishop koragwo ndi muini na ni urira andu acio matongoragia hau mbere tu mari hetu onyine tu andu mamenye ndi muini rĩa ndamũrie nĩ akaina sade aturirie maru akĩanjia kũrĩra kĩmwĩra tiga worimu ũrarĩria kĩ no gũtũra wĩinagĩra Ngai matukũ maku mothe akĩnjĩra mawĩre njoroge ũkaga Mwaura akĩnjĩra mawĩre njoroge koragwo ndi muini na nĩ nyendete gũtungata Ngai na rĩu ndiũĩ kana rwĩmbo rwa Mwaura nĩ rũkoragwo gũkũ Mwaura wa Moro nĩgetha aine ngoro yake ĩke atĩa ĩiganĩre tondũ okire gũkũ tene akĩnjĩra nĩ bishop koragwo ndi muini ma na nĩ ũrire kanyine harĩa mbere ona gwitũ nyono mamenye metĩkie tondũ meraga tũkoragwo nawe na matirĩ metĩkia ngĩmwĩra Mwaura sade nĩ ũgeka atĩa nĩ ũkaina rĩu Mwaura ke gaka nĩ kamero haha nĩ harĩa weriragĩria ũka ũgama harĩa ina rĩu kĩine. Hallelujah. Mwathani agocwo njoerai guoko okorwo nĩ mũranyona Ngai amũrathime. Njĩtagwo Mwaura wa Moro, ndĩ mũhonoku nĩ nyinaga ndagũkorwo rĩngĩ nĩ mũnjigua mĩtambo-inĩ no nĩ ngũnyiha mũno ngĩgoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Favor na mũnyinithie nĩ rũhũthũ nĩ ta kũhoya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngenaga nĩ gũka JCM na ndĩ ũndũ ingĩ ingĩhota kuga no nyitithania Saturday no yũkĩte na ngamũnyitithania ndĩ mũkenu na nĩ mweka wega nĩ gwĩtĩkĩra njĩkĩre gĩthii kĩa white aya na ngũbia ya white ngatinda gũkũhana ngaburieri. Mungu wetu awabariki. Na leo ndio mkutano wao wa mwisho. Tunaenda kwa Mr. Charles tunaenda kwa Mr. Charles pale kwa Mama Ken, tupitie hapo. Kila mtu go and support this couple
kwa sababu wako mkutano wao wa mwisho, harusi yao ni Ijumamosi. Na inyuĩ mwĩthagathage na akorwo nĩ mwĩ gũkũ na nĩ wĩikaranĩte na mũthuri waku, mũheherere mwĩre ko tangĩreka tũkorwo na ithuĩ tũgũcoka. Akorwo wĩikarĩte hakuhĩ na mũthuri waku mwĩre ko tangĩreka akorwo na ithuĩ tũgũcoka. We wa George ndwĩre George. Nĩkĩ wa George? Rũgamai. Mwena George. Rũgamai inyuerĩ. Matindaga hamwe. Na George arĩithagia njũkĩ. Nĩwe ũndehagĩra ũkĩ. Ithe tiguo? Ũngĩenda ũkĩ namba ĩmwe ndehagĩrwo nĩ George ũkĩ mwega mũno. Kamũtangĩthogothania kaũndũ hau warie na andũ gũkũ. Tũthondekanie kĩũndũ ũmũrehe haha. Karĩ gũtũrwo mũtwarĩte mĩatũ-inĩ. Andũ na nĩwona ũguo ndamũrũgamia nĩ ndamũrathĩra. Naigua Bethi, rũgamai na mũthuri waku. Na inyuĩ mwĩbange. Twarĩkia kaũndũ karĩa nayo ũreho haha. Karĩ gũtũra wĩtagwo ngurogoni. Na ndũkareho haha. Ona inyuĩ mũbange. Zile familia huabudu hapa. Mũthondekanie kĩũndũ. Naigua Wainaina. Mũbange na Wainaina. Ũmũrehe haha. Na kwanja wĩ na mũnyaka mũthuri waku ti mũraihu. Thuti nĩ ya 2,000. Naigua Njoroge wa keyboard. Rĩu wĩke ũhiki. Tigũtũraga hau na keyboard mũno ecirie nĩ ũrĩ certificate ya kĩhiko nyũmba. Gĩkeno kĩrĩa wĩ nakĩo. Praise the name of the Lord. Where do you find your strength in your time of weaknesses? Urutaga kuhinya rĩrĩa wahwererekera. And it is nature sometimes to be weak. It is nature sometimes to undergo low moments. Wakati uko chini, usifikirie ni Mungu hakujui. Ni kawaida kuwa juu na ni kawaida kuwa chini. It is nature. You know, sometimes we normally think that God is working when things are making us happy. But when we are passing through sad moments, we tend to think that God is silent on us. God is at work when you are jovial, and also God is at work when you are undergoing some desert moments. It is upon you to find strength in your time of downness. Ngai akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa wĩ igũrũ, no na rĩrĩa wĩkũnjĩte gwĩthikĩra-inĩ, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Praise the name of the Lord. No nĩ rĩkoragwo rĩ itua rĩa mũndũ kwĩyethera gĩkeno, kwĩyethera hinya rĩrĩa maũndũ ma gũtindĩka rĩmwe. It is a personal responsibility to gather courage, to gather strength when you are down.